Ino ni obichere na tutunga tukiingira itura-ini ria Zimmerman County ya Nairobi kuria chufa nyingi cia plastiki undume na maratathi ma minyore marahite kundu guothe na gucungirira mitaro ya giko kuhingika. Undu ni ucungirire karia gicugi giki guikia makaya kuri thirikari makiuga mari hatikaini ya kugumirwo ni mirimu na giko giki giathii na mbere na kwaraha mitaro-ini ria ri hakuhi na nyumba ciao cia guikara. Muka makaingira nginya ibanda-ini ici ciothe cia haho mukora maiyurite kuu thiini magakuwa indo magathi nacio na guku guothe na andu matiotaga guitukira. Nondu wa kumakania ni otona baibũ cia gutura mai matheru manyumba-ini ma andu ikoragwo igereire giko-ini giki kuria nyingi ciacio ikoragwo iturikite na ikoho na brada kuonania ati aikari gicugi giki magukorwo hihi makinywa mai matari matheru undu uria ni ugwati kuri ugima wa mwiri. Mai maria turanyua no mo macio ona kwindi ungikira kore mena giko kiu kia sewage maria makoretwo makiingira nyumba-ini gwakwo na mirimu ta typhoid, cholera na mirimu ingi mingi nginya imwe irarigwo ni iriku. Na kuna thirikari ni arutite mukana wa kuhukia maratathi ma minyore bururi-ini aikari guku maugite ucio wari wira wa kuhurira mburi ngita kuona guku maratathi maya matire mathira nikio mangendeirwo ni ugwati uyu. Kai thirikari yacokire gikira bani gicoke gikoma kana ni gukigwa twakirigwo kana ni kateri ikinyitite thirikari migwate tondu nginya mai maria marahuthirwo ni andu maratukanio na siwa. Kigiriko kinene ni kuria aciari gicugi giki kuona mahindi-ini maya ciana ciao hingite thukuru nyingi ciacio ni ithiaga guthakira mitaro-ini no ndu ni ugwati munene kuri ugima wa mwiri. Mangigwa hari ni irima rina mai methe iguru ria macuba mau no hacungiririe gikuo. Sasa mtaro kama huyu unaleta magonjwa. Sasa mtoto hawezi akajua kama mpira wake umeanguka kwa hiyo machitaka. Fikirie mpira imeshapata uchafu ya atachukua tu na aendelee kucheza. Ukuri gwikaria ari ni makaire thirikari kugera ruhonge rwa NEMA gwika mituki gutheria giko giki ni guguthaitira mari maturigiceirie no ho kugirira mirimu ire gicungiririo nikio. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngugi wa Gatua.